TV ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kuga nĩ akanĩrĩra mwerekera wake wa kĩũteti thutha wa kwaranĩria na atongoria matiganĩte thutha wake kwambĩrĩria mĩcemanio ya mũingĩ. Aciari mwena wa Handege Gatũndũ ya mũhuro nĩ mathararirie mĩhang'o yao ya o mũthenya makĩhĩtana na airĩtu kwĩrĩkanĩte makoretwo makĩingĩria ciana ciao ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe na kũmoya video itoĩkaine kũrĩa itwaragwo. I will not stand by and see a program being diminished by people who are afraid that this program of William Ruto will succeed. Minister wa Labour Alfred Mutua kũregana na riboti atĩ thirikari nĩ ĩrahenia mbeũ njĩthĩ harĩ kũmatwara mawĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. Na mendekithia merũ ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 rĩu makirie gũtindĩkĩrĩria Akenya mũtondo-inĩ wa mathogora makĩria kũrĩ imwe cia indo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ ambĩrĩirie mĩcemanio yake na mũingĩ akĩambĩrĩria mũciĩ kaunti-inĩ ya Kisii na Nyamira. Ĩno arĩ mĩcemanio yake ya mbere na mũingĩ kuma acoka kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Akĩarĩria mũingĩ, Matiang'i nĩ augĩte ihinda rĩakinya nĩ ekũheana mwerekera wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akĩũria mũingĩ ũmwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere na kuunanĩra njũng'wa na atongoria angĩ. Icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira, makiri ma andũ nĩ meyumĩririe gũcemania na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i. Atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa nĩ hamwe na magavana Simba Arati na Amos Nyaribo, seneta wa Kisii Mũmũima Onyonka gatagatĩ kangĩ. Akĩarĩria mũingĩ Matiang'i nĩ akũranire mathĩna marĩa Akenya makoretwo makĩgerera no amoria metĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ. Tukae na imani, we are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno. We expect that Fred Matiang'i will fight for us and fight for all Kenyans. Matiang'i nĩerĩga gũcemania na atongoria angĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro arĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, akĩũria mũingĩ ũmwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere kwaranĩria na atongoria angĩ nĩguo gũtua matua makinyanĩru mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Tunatafuta nyumba ambayo wamama wataishi kwa amani, na tunasema hiyo nyumba kama ni Matiang'i ako nayo, wamama tuko nani? Tuko ndani. Patie ruhusa aende kutafuta marafiki watusaidie kwa hiyo kazi ya president. Niongee na Wakenya kutoka kaunti zote za Kenya, mtanipea nafasi hiyo? We tuko na shida. Atongoria arĩa mauma icera-inĩ rĩrĩ nĩ monekanire gũthukĩra ũritũ Matiang'i gũkorwo arĩ we mwagĩrĩru gũkanahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Gavana wa Kisii Simba Arati arĩ ũmwe wao, warĩ ona gũtuĩka nĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Tumetoa ndugu yetu Okengo Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yoyote. Tukielekea mbele, tunataka kila kabila. Tuko tayari kuwania uongozi wa nchi hii, na yule ambaye tumemchagua ni kijana yetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i nĩ aratanywo gũcemania na mũingĩ kuma icigo-inĩ ingĩ thikũ cigũka kũrika gwake ũteti-inĩ gũkĩonania ndariri cia gũthingithia ũteti bũrũri-inĩ. Matiang'i nĩ arĩkĩtie kũiyũkio nĩ kĩama kĩa Jubilee ũkanarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident mwaka wa 2027, no na gũkĩrĩ ũguo atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ marakinyanĩria itua rĩa nũ magathukĩra ũritũ kũrika ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2027. Twambe tũtigane na ciĩgiĩ ũteti hanini. Gwatinda gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Handege, Gatũndũ ya mũhuro, mũingĩ ũkĩrutũrũra airĩtu arĩa makoretwo makĩrĩha na kũingĩria airĩtu anini ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe. Aikari aya na matarĩirie ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũng'etheire ciana ciao iria ikoretwo ikĩoywo thenema nĩ airĩtu acio na iria itarĩ iramenyeka kũrĩa airĩtu aya makoretwo magĩcitwara. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u niwe ũratũmenyithia ici. Kambĩ-inĩ ya Handege, Gatũndũ ya mũhuro, nĩkuo thũgũrĩ ya kũingĩria airĩtu anini ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩgĩtabanio kwa ihinda. Airĩtu kĩhĩri makĩrĩkana nĩ marĩkĩtie kũrikio ndia-inĩ cia waganu ũyũ thutha wa kũgĩa na kamwako ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhanĩka. Atumia itũũra-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ maumũrũka kũregana na ndeto ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ũgwati makĩria kũrĩ ciana cia thukuru. Maranyita arũme kwa arũme, atumia kwa atumia, ciana cia cukuru magacionia mbica citagĩrĩire. Rĩu tũkona maũndũ mau rĩ, kinya njaga ciao makamonia. Rĩu tũgakĩigua ithuĩ tũtingĩtĩkĩra atĩa, tũtingĩtĩkĩra ũguo, na nĩkĩo tũregire tũkĩrie rũcinĩ tene twaiga tũtingĩrĩma na tũtirĩ ũndũ tũgwĩka. Kũratuĩka airĩtu acio arĩa nĩ ageni itũũra-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca kũhe airĩtu anini na thutha ũcio kũmatonyereria ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe, makĩoya thenema iria gũtarĩ kũrakũrĩkana kũrĩa ikoretwo igĩtwarwo. Nĩ marenda mbica cia ciana icio injaga, na ũguo nĩguo tũraregana na ũhoro ũcio mũru. Na makamahe mbeca, makamonia njaga ciao, mbica icio magacoka magatũma o kĩrĩa mwana aheo akoya. Ũndũ ũcio watũkora ithuĩ tũroiga no tũrũrũnganire na nĩgetha tũrore thirikari kana nĩ ĩkũigua kĩrĩro gitũ. Magakombora nyũmba marutage biacara ciao kũu, na rĩu tũgakiuga tũtikwenda gũthũkĩrio rĩtwa. Gũtirĩ mũndũ ta itũra rĩao, nĩ mathiĩ kwao mageke ũguo akorwo matiraigua arĩ ũru. Airĩtu acio 7 oho mecukĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra bangi na njohi gũtururia ciana na thutha wa kwĩrigwo magakoma na ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atumia na njĩra nene mwena ũyũ. Mĩtugo ĩyo nĩ tũraregana nayo tondũ ti mĩtugo mĩega, nĩ mĩtugo ĩna wagathoni, tondũ ciana citũ tũirerete na mĩtugo mĩega na tũtirenda mĩtugo mĩũru ĩrĩa ĩramingĩrĩria maũndũ moru. Nĩ maingĩ mũno, nĩ aingĩ maringĩrio mĩtugo ĩyo, no ciana itirahota kwĩ express, no tondũ nĩ tuigĩtwo kĩrĩro gĩa ciana citũ, no nginya tũrũmĩrĩre twarie mũgambo witũ ũiguĩkwo nĩ thirikari. Thutha wa kũmenya nĩ mekũhithũkĩrwo na gũtũngio ndũndi, airĩtu acio marokire gwĩthara. Aciari gũkũ makiuga matigwĩtĩkĩra ũnyamũ ũyũ gũtwarithio na mbere matũũra-inĩ mao. Tũramaka mũno na nĩkĩo tumĩrĩte ta ithuĩ atumia, aciari atumia, twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. Tũgerie harĩa tũngĩmagitĩra maũndũ acio matige kuonekana na mathire biũ. Tuma kambĩ ĩyo, airĩtu acio nĩ twakora nĩ marĩkirie gwĩthara tondũ already nĩ mekũhetwo riboti ĩĩ atĩ nĩ tũrathiĩ. Aciari nĩ tũreganĩte nao, twaregana, twarega biũ na twahinyĩrĩria gũkũ matigũikara. Kuma itũũra-inĩ rĩa Handege, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na nĩ twĩhoke atĩ airĩtu acio nĩ megũkorwo makĩnyitũkio na matacũkĩrio ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Minista wa ũruti wĩra Ndagĩtarĩ Alfred Mutua nĩ areganĩte na riboti atĩ mawĩra marĩa andũ maratwarwo nja wa bũrũri kũhĩtũkĩra thirikari nĩ ma maigĩrĩra, akiuga imwe cia kambuni cia gũtwara andũ mawĩra nja iria ciakanjĩirwo marũa nĩcio irathũkĩria thirikari rĩtwa. Mutua arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrekereria a Kenya makĩria ma 60 arĩa marathiĩ mawĩra bũrũri-inĩ wa Iraq, Qatar, Germany, Dubai na Saudi Arabia. Wangui wa Mwĩrure nĩwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa riboti gũkorwo ikinyagio nenda-inĩ cia atĩ mawĩra marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwara andũ na nja ti mama, rĩu minista wa Labour Dr Alfred Mutua nĩ areganĩte na riboti ici na kuga kuma rĩrĩa woyani wambĩrĩirie mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, Akenya kĩhĩri nĩ mathiĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte. Mutua augĩte ĩno nĩ tabarĩra ya thirikari na nĩ nginyanĩru na ndekwĩrorera ĩkĩharaganio rĩrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo magĩtangĩka nĩ kwaga mawĩra. The young people, some young people were actually being manipulated for personal reasons for other people, because I think this is a very successful program and a very needy program, which I'm going to take nationally so that we can get a lot of our people to go. I will not stand by and see a program being diminished by people who are afraid that this program of William Ruto will succeed. Number two, I will not stand by and see any young person being conned. What we are doing is two-pronged. One, to reduce the unemployment rate as it is in our country currently. But secondly, at the end of the day, out of the savings that Kenyans make out there, they will be able to reinvest the same back into our country. Augĩte harĩ mateta marĩa makoretwo kuo ma akenya gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ makinya mabũrũri-inĩ marĩa maratwarwo mawĩra nĩ gũkorwo marahũthĩra agents a Google, akiuga harĩ kambuni 1200 iria ikoretwo igĩtwara andũ mabũrũri ma na nja, makĩria ma 500 ciacio nĩ ciakanjĩirwo marũa, rĩu andũ makĩũrio kũhũra riboti angĩkorwo wanatunywo mbeca nĩ agent o wothe. I saw some media reports saying, oh, these Kazi Majuu travel agencies. Hapana, hiyo ni uongo. The people being trafficked to all these countries were actually hired by people either online or by travel agencies or by other people who are not registered with the Republic of Kenya. Arĩa marathiĩ bũrũri-inĩ wa Iraq mũthenya wa rũciũ na angĩ arĩa megũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ ta Qatar, Germany, Dubai na Saudi Arabia makiuga nĩ makenereire kũgĩa na mweke ũyũ. Gũkũ amwe a arĩa makoretwo makĩyumĩria na kuga mawĩra maya ti mama makĩonekana gũcenjia mũrũgamo wao. We thank you for facilitating the 1-year visa, but we would like a longer visa. So there was some politicians who are misleading other members and telling them there's nowhere you are going. If you're not patient, na unaona imekaa sana, rudi uchukue pesa yako. Hii kupiga kelele, kuandamana, kukimbia kwa media ni haki yako, lakini it's actually very good for me. Because nikiona ukifanya hivyo nasema phew, because huko ng'ambo nikienda wanalalamika about the attitude of Kenyans. Ukiwa hiyo nchi unasikia you want to andamana sana, iko kwa damu. Get a ticket, come home, tutakuallow uandamane hapa Nairobi, uchome vitu, alafu kimaliza urudi. Na kuona ũritũ wa kũiguithania thiomi nĩ ũndũ ũtunyũkithagia andũ aingĩ mĩeke mabũrũri-inĩ matiganĩte, thirikari nĩ yũrĩtio kwarĩra mũbango wa andũ gũthomithio thiomi itiganĩte. Ũguo korwo thirikari no ĩcarie funding, GIZ nĩ ĩheanaga funding, ũguo mabandaga TVETs citũ rĩ, korwo no ma equip language ĩkorwo mandatory, no tondũ thirikari ndĩrĩ na mbeca rĩ, macarie funding kuma GIZ, mwana aingĩra form 1 aumĩte class 8, grade 9 na thiĩ nginya form 2 egũkorwo akĩaria ta Serahani. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu ona tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ ka Ngai ũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ o mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Nacio mbĩa rĩ, cioka gũkũ mũcere irĩ gũkena. Mũnyamũ ũyũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ thirikari cia matũũra nĩ ũrĩtie mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu kwandĩkĩra thirikari cia kaunti marũa ma kwenda itarĩrie akaunti cia bengi iria kaunti irĩ nacio na ũrĩa ihũthĩkaga. Kamĩtĩ ĩno ĩheanĩte rĩendekithia rĩrĩ thutha wa Gathungu kũruta riboti na kuga kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra akaunti itiganĩte, gũkũ agĩtarĩria atĩ nĩ ũgwati kaunti kũhingũra akaunti nyingĩ itekũrũmĩrĩra watho, amu no ihũthĩke na njĩra itagĩrĩire. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ya gũkorwo kaunti itiganĩte gũkorwo na akaunti ngũrani cia bengi, rĩu kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ thirikari cia matũũra nĩ yendekithĩtie thirikari cia kaunti itarĩrie akaunti iria irĩ nacio. Kamĩtĩ ĩno yũrĩtie Gathungu kwandĩkĩra kaunti ciothe marũa ma kwenda itarĩrie ũrĩa akaunti itiganĩte ihũthĩkaga. That indeed we don't have visibility of all these accounts, and worse still, of the amounts held in these accounts and the use of those accounts. That is where risk is. Kũringana na Gathungu nĩ atĩ nĩ ũgwati mũnene thirikari cia kaunti gũkorwo na akaunti nyingĩ cia bengi, amu no ihũthĩke na njĩra ĩtagĩrĩire kũngĩkorwo gũtirĩ na watho ũrarũmĩrĩrwo. Hamwe na ũguo, mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o oigĩte nĩ mahĩtia thirikari cia kaunti kũhingũra akaunti nyingĩ cia bengi hatarĩ na watho mararũmĩrĩra. They are duplications, and I don't know what to call them, quadruplication of purpose in many of the counties. And we are going to do this exercise every time that we go around the counties. We have given proposals. Do we make it an impeachable offense if a governor opens account contrary to the law? Do we do that? Those are some of the things that we are looking at as a committee. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna kanjũ-inĩ ya magavana Fernandes Baraza oigĩte thirikari cia kaunti irĩ na wĩyathi wa kũhingũra akaunti cia bengi nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ ibatiĩ kũrũmĩrĩra watho. To have accounts opened in central bank except for petty cash. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ tũgũkĩria tabarĩra iria ciothe irũgamĩte hamwe na kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũkinyanĩria ingĩ njerũ kũgacĩrithia ũtũũro wa mũingĩ matũũra-inĩ. Ũyũ nĩ uge wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akĩnyabara tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua iria nĩ waki wa barabara hamwe na thoko mwena wa Ndunduri gwa Kĩongo, kũrĩa oho oigĩte nĩ akũrũmanĩrĩra na tabarĩra ciothe iria merĩire mũingĩ kuona aikari makamahe kura rĩngĩ kumana na wĩra wao. Mwangi wa Wawĩra ena riboti ĩno. Ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki arokire mwena wa Ndũndũri gwa Kĩongo gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau aumagarĩtio nĩ kĩhĩri gĩa atongoria mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya kuma Tumaini kũgera gwa Kĩongo nginyagia Kabazi, waki wa thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Ndũndũri gwa Kĩongo na thutha ũcio magĩa na mũcemanio wa mũingĩ. Tunajenga kwa ujumla hapa Olkalau. Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩcokanĩrĩirie na tabarĩra iria ciothe irũgamĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ ciacokereria hamwe na kwambĩrĩria ingĩ kũringana na wendi wa mũingĩ. Na leo tumevuka hapa kazi ya maendeleo, kwa sababu wakati mulituchagua MCAs, MPs na wale wengine mpaka rais, mulituchagua ili tufanye kazi ya kuboresha maisha ya wananchi na maisha yenu. Nĩ ateteire thirikari akiuga ĩrĩ na meciria mega na mĩbango mĩega kũrĩ ya Kenya, agĩũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo makiuga gũtirĩ wĩra President William Ruto arutĩire Akenya ihinda-inĩ rĩrĩa makoretwo wabici-inĩ, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge matiganĩte arĩa makũmumagarĩtie. Mlituchagua 2022 kweli rongo nĩ mwatũthurire niĩ ta mũjumbe mwathurire na mũkĩhe mandate igĩrĩ kana ithatũ. Ya kwanza ni representation kule National Assembly, ya pili ni ile pia tunaweza waletea nyinyi kama wananchi in terms of development. Na development leo hii tuko hapa, mumeona tumekuja kwanza, tumeingia kwa hii soko. Hii ni maendeleo ama sio maendeleo? Ambunge aya magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, Njũgũna Kĩaraho wa Olkalau, Faith Gĩtaũ wa Nyandarua, Kwenya Thuku wa Kinangofu na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot mateteire thirikari na kuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 ĩgũka Akenya nĩ makuona ũgarũrũku mũnene hamwe na kũgacĩra kwa motungata matiganĩte. Marĩa twamwĩrĩire kĩrĩa kĩ bata na ithuĩ rĩu nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingia kĩrĩko kĩa marĩa tweranĩire na inyuĩ, kana tiguo? Ũrĩa Deputy President atwĩra thoko ĩno yarĩka, atumia arĩa marendagia thoko ya mĩarĩro, arĩa marauragĩrwo nja, arĩa maraheaga nĩ riũa, campaign ĩgĩkinya tũtikanoke kũmahe ng'ano cia marimũ. Gũtingĩhoteka thirikari ya William Samoei Ruto ĩrĩa ĩratwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa matũra maya maitũ ma Nyandarua, na ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ gũkũ gũtuĩke gĩtumĩro gĩa siasa cia kwĩnina. Jeshi ndamũthaitha na kunyenyekea sana ya kwamba tufanye kazi ambayo itafanya serikali pia waone kuna haja ya kuleta miradi katika eneo hili letu. Meranĩire gũikara thirikari-inĩ nginyagia mũingĩ ũrĩa wamathurire ũgunĩke na tabarĩra ngũrani cia ũkũria na ũthii wa na mbere, makiuga ũteti wa tene ndũgũteithia bũrũri. Thengia wa moritũ maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte tabarĩra ciothe iria meranĩire no igũkorwo igĩkinyanĩrio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mĩrangi-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na rĩu mendekithia merũ ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 rĩu makirie gũtindĩkĩrĩria Akenya mũtondo-inĩ wa mathogora, makirie kũrĩ imwe cia indo iria itanyĩte kuongerereka thogora, arĩ hamwe na ndawa, cukari, thimũ cia guoko, irio cia mahiũ ũndũ ũmwe na indo ingĩ. Ningĩ watho ũyũ nĩ wendekithĩtie rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũheo rũtha rwa kũingĩraga akaunti-inĩ cia onjoria na gwĩkaga ũthũrimi harĩ mĩgendere yao ya kĩmbeca nĩguo gũkũrana nũ ũtararĩha magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 nĩ ũndũ ũkoretwo wetereirwo na hĩkĩkĩ nĩ Akenya makĩenda kuona maũndũ marĩa thirikari ĩrendekithia makĩria harĩ ũngania wa magoti. Harĩ ndũmĩrĩri yake, President William Ruto na minista wa kĩgĩna John Mbadi makoretwo makĩenderia Akenya meciria ma ũrĩa matakuongererwo magoti merũ na ũrĩa ũrĩhi wa magoti ũkũmahũthĩra. Mũthenya wa ira, President William Ruto akĩambĩka kambĩini ya kũhũrĩra mendekithia maya ndebe ta mendekithia mabacĩrĩire Wanjikũ. This bill has been carefully crafted to stimulate economic growth, deliver efficiency and enhance competitiveness and expand opportunity. In fact, its provisions are designed to offer targeted relief for both businesses and workers and to support the spirit of enterprise and productivity. No rungu rwa mamwe ma mendekithia marĩa maroneka ta mangĩkenia Wanjikũ, gũkĩyumĩria mendekithia marĩa mambĩrĩirie kũgucĩrĩria ũregani mũnene, ũmwe wamo arĩ kweheria indo imwe gĩkĩro-inĩ kĩa magoti kĩa zero rating, kĩrĩa athondeki a indo metĩkĩrĩtio gũcokerio mũigana mũna wa magoti nĩ rũhonge rwa KRA harĩ indo iria mahũthĩra harĩ ũthondeki wa indo, na kũrĩa indo ici ciĩkĩrĩtwo gĩkĩro-inĩ gĩa tax exempt, kĩrĩa athondeki a indo matacokagĩrio mahĩa o mothe. Kumana na ikinya rĩrĩ rĩu indo imwe nĩ itanyĩte kuongerereka harĩ thogora mendekithia maya mangĩkinyanĩrio, iria nĩ hamwe na ndawa cia kũhũthĩka nĩ arwaru, cukari wa gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na thimũ cia guoko. So I think we need to look at it and be able to understand its impact on moving from VAT exempt to zero rating. If it is a positive move and will help give some breathing space to manufacturers, then we welcome it. But we need to look at it and study and be able to really work out the implications of the same. Ona gũtuĩka mũrĩmi wa mahiũ akoretwo agĩtetia kuongerereka kwa ngarama ya ũrĩithi, rĩu thirikari ĩkamũrata karakara ona makĩria, kũrĩa ĩtanyĩte gũkinyanĩria mendekithia o ta maya harĩ indo cia gũthondeka irio cia mahiũ, ũguo thogora wacio ũgĩtanywo kuongerereka, ũndũ ta ũyũ ũkĩyumĩria harĩ thogora wa betiri cia solar na lithium, ũndũ ũmwe na mĩthikiri ya thitima. Thirikari ĩkoneka kũregana biũ na mendekithia ma gũcokeria ene iganda mahĩa mao marĩa moĩkaine ta VAT returns, kũrĩa ningĩ yendekithĩtie kuongererwo kwa ihinda rĩrĩa mbeca ici icokagio narĩo kuma mĩeri 4 nginyagia mĩeri 6, na kũrĩa ningĩ ihinda rĩa gũthũrima mahĩa maya rĩongereirwo kuma thikũ 90 nginyagia thikũ 120. Mendekithia maya makarika thabu-inĩ cia mũrĩhi wa magoti ona makĩria, kũrĩa mendekithĩtie rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kũheo rũtha rwa kũingĩra akaunti-inĩ cia onjoria na gwĩkaga ũthũrimi harĩ mĩgendere yao ya kĩmbeca nĩguo gũkũrana nũ ũtararĩha magoti marĩa maganĩrĩire na umithio wake. Ona gũtuĩka mendekithia maya matirĩ marambĩrĩria kwarĩrĩrio mbunge-inĩ, ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE ĩgacora mbica ya kũritũhĩrwo nĩ ũruti wayo wa wĩra. Rĩu FKE ĩgĩtarĩria atĩ andĩkani makoretwo nditi-inĩ nene ĩrĩa ĩngĩhĩrĩrio nĩ mamwe ma mawatho marĩa mendekithĩtio. Inflation has been high, the cost of living has been high. Generally, the state of the economy has been quite unstable in the last few years. So for both employees and employers, enterprises, it calls for certain tough decisions to be made. And employers are always looking at ways of containing costs and ways of keeping employees in employment. Ona kũrĩ ũguo mũtaratara ũyũ nĩwendekithĩtie kweherio kwa magoti harĩ mbagiti cia gwĩkĩrwo macani na kahũa, na kũrĩa wendekithĩtie kweherio kwa magoti harĩ marĩhi ma ũkũrũ-inĩ marĩa hau kabere maracũngagĩrĩria Akenya arĩa maroya marĩhi mao ma ũkũrũ-inĩ kũrwo nĩ mũigana mũnene wa mbeca ciao. Ningĩ mũtaratara ũyũ no wendekithĩtie kũnyihio kwa igoti rĩa ũgũri wa cuma kuma nja ya bũrũri kuma gĩcunjĩ gĩa 17.5 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, kũrĩa ningĩ igoti rĩa kũgũra spare cia ndege rĩkunderetio hamwe na igoti rĩa kũgũra matumbĩ iria na indo ingĩ cia mũgũnda kuma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro. Ũguo watho ũrĩa wekĩrĩtwo mwaka wa 2023 nĩguo kũgitĩra mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩthengio. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Twĩtĩkĩrie twĩkĩrie oro hanini na riboti ĩyo ya Mbatarũ wa Mwangi. Nĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Isiraeli sindonyo Isiraeli sindonyo Wadieko Hunja Gũtũmĩtwo Tũragĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na hero boko guthakira haha. Yes. Kwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩ kwĩlolela. No malĩ kwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩago kĩa Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Society Patrick Kilemi nĩ orĩtie arĩmi a macani na kahũa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ nĩguo gũkĩria magetha marĩa mathiĩte macokete thĩ kumana na ũcenjia wa rĩera nĩ ũndũ wa ũtemi wa mĩtĩ. Kilemi ekwaragia mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ harĩ kambĩini ya kũhanda mĩtĩ mirioni 1 iria iratwarithio na mbere nĩ bengi ya Unitas na ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ũmũthĩ makĩambĩrĩria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo o gwata mathukuru mangĩ 10 ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Society Patrick Kilemi nĩ orĩtie arĩmi a macani na kahũa kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria magetha kũnyiha. Amos, God is good. Kilemi ekwaragia igongona-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ bengi ya Unitas thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo kũrĩa Unitas ĩbangĩte kũhanda mĩtĩ mirioni 1 kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Let us, this culture of taking care of our environment, let the young people know, as the slogan we said is, let us make our hands dirty so that we have a clean environment. Nĩ orĩtie arĩmi kũmũrĩka kĩgĩna kĩa birioni 50 iria bengi ĩno ya Unitas ĩngĩonjorithia kũrĩ amemba ayo na njĩra ya ngombo cia kũgacĩrithia ũrĩmi wao. I was expecting to see all the other circles from Murang'a here. The cooperative movement from Murang'a expected to see it here wakija wakisupport nini? Unitas. We look forward to seeing these fruit trees grow and flourish as a symbol of our collective commitment to a greener and more sustainable future. Tũrahanda kũndũ kũngĩ 10 to gũkũ gwiki, na center ĩno ya gũkũ Ikũmbĩ nĩho tũkũhanda mĩtĩ makĩria ma 120, na kũrĩa kũngĩ tũkũhanda mĩingĩ o ũguo. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Unitas Martin Muhoho nĩ atarĩirie thukuru ingĩ 11 iria ikũhandwo mĩtĩ na oho kũhe arutwo mĩtĩ 7,000 makahande mĩciĩ kwao. O primary tũrahanda mĩtĩ ya matunda mĩtĩ 150, na kuma hau ciana iria ciĩ mathukuru mau nĩ tũgũcihe seed balls. Icio nĩ mbegũ cipreservĩtwo na igakĩigwo wega ũndũ ĩtangĩthũka nĩguo makinya mũciĩ mahande. Tũrĩkaga ũguo toguo CEO witũ iga o mĩaka 5 o mwaka o mwaka, within 5 years tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ mirioni 1, na nĩ tũĩ ũcio nĩ ũndũ tũkũhota gũkinyanĩria. Nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wahu mwena wa Gĩthumu Kandara na thukuru wa Gĩtũmbĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akũrũ arĩa marĩ na makĩria ma mĩaka 80 arĩa mambĩrĩirie bengi ĩno mĩaka 32 mĩhĩtũku nĩ manyitire itemi rĩa ũhandi wa mĩtĩ arĩ kĩonereria kũrĩ arutwo bata wa ũhandi wa mĩtĩ. Arĩmi a macani na kahũa makĩhoywo kũhanda mĩtĩ na njĩra nene nĩguo kũgitĩra ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũhutĩtie mĩmera ĩno ĩgakorwo magetha mao no marathiĩ makunderete. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumie Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũhe marũa ithĩi cia macani ma kwendagia macani mao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ ya kĩmabũrũri matekũhĩtũkĩra kũrĩ broker. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa macani thĩ yothe, akĩũria arĩmi a macani nĩ mathondeka macani mao na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ, ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka ũrĩmi-inĩ wake na gũthondeka mbeca makĩria, thirikari yugĩte rĩu nĩ ĩkũhe marũa matinga ma macani nĩguo mahotage kwendia macani mao thoko-inĩ cia kamabũrũri matakũhĩtũkĩra kũrĩ broker. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa macani thĩ yothe, akiuga njĩra ĩno nĩ ĩkũhotithia mũrĩmi wa macani gwĩkĩra mbeca mũhuko makĩria. We will soon be allowing tea factories to sell their teas directly to the international markets without intermediaries. This strategy will augment government of Kenya marketing efforts and therefore translate to increased earnings for our tea farmers. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka makĩria, Kagwe nĩ orĩtie arĩmi gũthondeka macani mao nĩguo gũtigĩrĩra matinate kĩro thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. I want to particularly emphasize the support we are giving in terms of introduction of ICT and technology in the tea sector, the testing of soils, and commensurate supply of the adequate fertilizers for the area, the support through the tea board activities, and ensuring that the farmer ends with the majority of the money or most of the money that is sold in the international market. Atongoria arĩa mauma hamwe na Kagwe nĩ matũgĩrĩtie kweherio kwa igoti rĩa indo iria ihũthĩkaga kuoha macani, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia mũrĩmi gwĩkĩra mbeca mũhuko. We will do what it takes to make sure that our farmers access international markets without having to go through brokerage, without having to be overcharged, because we believe that they have the liberty to sell their product to whom they want, when they want, and where they want. Kati andũ. Packing teas at Dubai is three times cheaper than packing tea at Kenya. And that is why we even gone to Dubai. And you know that by going to Dubai, see, we lose jobs. So hapo CS akasema he will make sure that he makes sure that we will be tax exempted from packing materials. Anyiti itemi nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania ũrĩmi-inĩ ũyũ wa macani, kuona no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mbeũ njĩthĩ mekuruhanagia na ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na rĩu ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay Charles Ong'ondo Were akahurũkio tarĩki 9 mweri ũyũ. Ũrĩa ũratongoria kamĩtĩ ya gũbanga mathiko make mũmbunge wa Homa Bay taũni Peter Kaluma nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno, oho akiuga igongona rĩa kũmũririkana rĩgatabanio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica. Kamĩtĩ ya kũbanga mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul mũtigairĩ Charles Ong'ondo Were ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Town Paul Kaluma nĩ yugĩte Charles Were akahurũkio tarĩki 9 mweri ũyũ. Manĩrĩire igongona rĩa kũmũririkana rĩgatabanio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũtwarwo gwake mũciĩ mwena wa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay mũthenya wa kana kiumia o kĩu. Brother Were will be laid to rest on 9th May 2025 at his home in Kasipul constituency in Homa Bay County. The Requiem Mass will be held on Wednesday, hopefully at the Holy Family Basilica. We will make further confirmation on this because he was a Catholic. On Thursday following the Requiem Mass, we will transport the body home, and the body will be flown to Kabunde airstrip in Homa Bay before the body is transported to his home for the final rites. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono arĩa marakuruhanire na gĩkuũ kĩa Were, makiuga marĩ na wagagu wa ũgitĩri wa atongoria o hamwe na mũingĩ. Is that the circumstances of the death of this MP is something that needs to be handled, thoroughly and in good detail and in good time, because the casual manner in which the MP lost his life is something that can downgrade the sense of security of the country in even the eye of the international community. So I'm encouraged with the Amwe a amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũgitĩri wa bũrũri, makĩũria kana mũingĩ ũrĩ na ũgitĩri wa kũigana, kuona Were aroragirwo ona thengia wa gũkorwo arĩ na maabitha a kũmũrangĩra. And we have lost in a great way. So we are all asking ourselves questions. Are we safe as Kenyans? Are we safe as the people of Kenya? The men, the women, the children of Kenya, are we safe? Ona kũrĩ ũguo, atongoria aya matongoretio nĩ Millie Odhiambo nĩ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũingĩ, akiuga harĩ bata andũ maiguanĩre tha na manyitanĩre na atongoria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana. And it is high time that we started also looking for solutions. Instead of pointing and complaining all our lives, how does it help as a country? If the only thing we can do is when a politician dies or somebody else, you start fighting. And to tell you very honestly, there's somebody who spoke in a way that maybe young people didn't like. Was it the father of these young girls? Kuma rĩrĩa Were oragirwo, gũkoretwo na ndeto iratambio nenda-inĩ igĩtuthũra ciũria cia marũrũ marĩa mũingĩ ũrĩ namo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra, kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku, na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, hihinya star 811 star 48 hash ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ Na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange.